Aya ni mamwe ma maria tukuhariirie INooro Hwainĩ. We are guilty as government and the society is also guilty. Minister wa ugitiri gwitikira ati honge cio ni ciatirikire ya Kenya na ikwikioneka Shakahola. The people have been left on their own. In return, the people have decided rightly to gang up against the executive and the legislature. Atongoria a Azimio kuruguria rurenda rwa kuregana na wathani wa Ruto. Ekwirwo eri kuragwo thutha wa kuhubanirio makiya itũra-inĩ ria Kiriko Githunguri. Na ekwirwo 12 ya wici kunyitwo matũra-inĩ ma Pondamali na Lakeview Nakuru. Cia mwanya mwiroreri wa INooro TV ni undu wa kunyitanira na ithwe ithariri ni ithariri atuoka nigetha tukumenyithie maria twatinda tugikuhaririria kuma mena etiganite ya bururi mohoro-ini maitu ma INooro Hwainĩ. Nie ngikwamukira mitambo-ini njitagwo Gathoni wa Njihia, mutauri witu na njira ya cieko etagwo Wangari wa Macharia. Tugakuria wikaranie na ithwe nigetha tukumenyithie maria mothe tukuhaririirie, na no aranirie na ithwe kugerera Facebook ya INooro TV kana Gathoni wa Njihia. Tugukorwo tukirongoreria ndumiriri cia aria megukorwo magitutumira tukiambiriria mohoro maitu hwaini wa umuthi. Thirikari ni itikirite ati honge ciayo cia borithi, uthuthuria, ugacero o hamwe na rwa magoti nicio ciagondereire wira-ini wacio na kurekereria andu makiria ma 350 gukwira moko-ini ma muhunjia wa mahunjio mogomu Paul Mackenzie. Minister wa ugitiri Professor Kithure Kindiki niwe oheanite uhoro uyu ari mbere ya kamiti ya Senate iria irathuthuria njuragano cia Shakahola. No ehetete ati Mackenzie gukorwo ari muhiano wa uria oragani a kuhuthira ndini maherithagio. Harun Njoroge wa Maina no ratwambiriria mohoro maitu na riboti ino. Muthenya wa Jumaine, kamite ya bunge ya Senate iria irathuthuria ikuũ cia andu makiria ma 350 mutito-ini wa Shakahola aria makuite makirumirira mahunjio mogomu ma Paul Mackenzie icemanitie ikienda kuhunga maabitha ruhonge rwa wathani na aborithi aria marutaga wira Shakahola, makaruta wira Malindi, makaruta wira Kilifi o hamwe na gicua-ini hindi ya ngero iyo. No Minister Kithure Kindiki akera kamite iyo amwe a maabitha acio aria marugamitio wira amwe ni ekuirwo aguteithiriria Mackenzie na angi ni aira a thirikari. Kindiki augite Mackenzie ti mugeni na guoko kwa watho kuhetukira maabitha acio kuma athie gicua-ini mwaka-ini wa 1999 ari mutwarithia wa taxi, na kuma mwaka-ini wa 2003 ajiriria kanitha muciĩ-ini kwa mwitikia umwe agicoka guthamira Malindi kuria aigatirwo ni muingi na hau niho athameire mutito-ini wa Shakahola. When he started preaching, it took a little time for the residents of that area to realize this was a criminal. Tariki 14 mweri wa gatatu mwaka wa 2017 Mackenzie aikirio ngono ari hamwe na andu angi eri ni undu wa kuheana githomo atari marua kuri ciana, na cukuru wake ndwetikiritio ni watho no akirekio, na haha niho thirikari kuhetukira igoti yaterethire rita ria mbere. Mr. Mackenzie, as a result of the plea bargain, was released by court, and he was told by the court, the trial court ordered him to be of good behavior. Iteretha ria keri kwari o mwaka ucio mweri wa 10 tariki 17 riria athitangirwo kuheana githomo kia mirugamo miruru, kuheana githomo kuri ciana atari na marua ma guthomithia, o hamwe na guthomithiria ciana kundu gutandikithitio na kwaga gutwara ciana ciake cukuru. The courts released the fellow despite the fact that he's being charged under terrorism. From the record and from our investigations up to now, no application to detain him was made.
mwaka-inĩ wa 2019 tariki 3 mweri wa kana, akiwanyitwo nĩ gũcogera mũingĩ wage gũtĩĩa watho wa bũrũri tondũ we atũmĩtwo nĩ Ngai wake kũhũra na kũnyagia mbica cia thinema atarĩ na marũa na akiwarekererio. The court, after listening to the prosecution, arrives at a decision that the accused has no case to answer and therefore should not be put on their defense. Igwa rĩa muthia rĩa honge cia wathani cia thirikari rĩarĩ mwaka-inĩ wa 2020 rĩrĩa athuri arũgamĩrĩri a mũtitũ wa Chakama kũrĩa Shakahola ĩrĩ mahũrire riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Langombaya rĩrĩa Mackenzie athamĩire mũtitũ-inĩ ũcio, makiuga nĩ marona andũ marekũĩra na nĩ ta maragera ngero cia kũragana, no gũtirĩ ikinya rĩatacũkirio nĩ borithi. Na kuma hau mĩaka 3.5 Mackenzie akoretwo agĩtabanĩria wĩkinaĩ ũcio mũtitũ-inĩ ũcio kinyagia mweri wa gatatũ mwaka ũyũ rĩrĩa ũhoro ũcio waumbũkire. Some officers will have a case to answer and other organs of security. I believe even the judiciary, some officials will have a case to answer. Kindiki rĩu akihoya a Kenya ũrekeri kumana na ũtefefu wa thirikari ũrĩa wacũngĩrĩirie ikuũ cia andũ 350 Shakahola na no cireyongerera. And we are guilty as government, and the society is also guilty. Agikinyiririe ati iherithia rĩrĩa rĩetereire Mackenzie rĩtirĩ rĩoneka rĩngĩ tarĩo na nĩ rĩgũkorwo rĩrĩ mũhano kũrĩ ahunjia na ndini njogomu. Kindiki augĩte arĩ na ũma Mackenzie arĩ na gĩkundi kĩa oragani arĩa mũndũ arega kwĩhinga akue kana mũndũ enda gũcenjia mũrũgamo wake matigagĩrĩra nĩ mamũraga. Handũ-inĩ ha INooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Gatho Harun Njoroge wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere, ekwĩrwo erĩ a ũici nĩ marathĩtwo na kũragwo itũũra-inĩ rĩa Kĩriko Githunguri. Ekwĩrwo aya erĩ mauma batoni-inĩ ya ekwĩrwo arĩa mahithũkĩirwo makĩiya indo cia ngari no mahobanĩrio nĩ ũmwe wa kombori ũrĩa ũrĩ na marũa ma gũkorwo na mũcinga na kũratha erĩ ao. Ekwĩrwo angĩ erĩ nĩ mahotire gwethara na nguraro cia rithathi ta ũrĩa Charles Gĩkunga wa Kariuki aratarĩria. Ekwĩrwo erĩ a ũici nĩo marathĩtwo na kũragwo nĩ mũikari ũmwe ũrĩa ũrarĩ na marũa ma gũkorwo na mũcinga rĩrĩa marahobanĩirio makĩiya indo cia ngari nyũmba-inĩ ĩrĩa yaikaraga Githunguri. Nĩ kwenda mekwendaga kũiya ngari, gũthĩnja ngari ya neighbor haha itũũra. Nĩ mekũrutanĩtie mabati na makarutania kũndũ kũmwe na twakora nĩ matinakorwo marĩkĩrĩirio ũhoro ũcio. Komanda wa borithi wa Kiambu Paminas Kioi augĩte yuma batoni ya Mĩkoraina ĩrĩa ĩkwambĩte kwagagia kombori na gũcoka gũkũra indo cia ngari cia aikari. And the two of them have been fatally killed while two have escaped to other areas, and we believe they have also escaped with injuries. I can see that this is an act which has been taking place within Githunguri area, and not only Githunguri, we have other areas, but for this particular one, they have been vandalizing vehicles within Githunguri area, and most of the spare parts which they steal, they move with them to Kirinyaga Road where they are selling them. Aikari marauga nĩ makoretwo makĩagagio nĩ mĩkora ĩrĩa ĩratua mĩciĩ na kũiya, na nĩ magathĩrĩirie borithi gwĩtĩka ikaya rĩao na ihenya. Cia ũici na andũ kwananga indo ciene. Na rĩu nĩ tũraragia thirikari ya gũkũ kana no ĩtũteithagie tũkorwo tũgĩteithĩka makĩria tondũ ona indo cia mĩgũnda nĩ ciyagwo na maũndũ maingĩ makahapeni gũkũ. Nĩ thengio thirikari nĩ ũndũ wa kũnyita andũ ta aya marananga indo ciene. Koretwo magĩtwagagia tũkaigua inegene, ona angĩ makaiyaga ng'ombe gũkũ ũguo na makohoraga ngari, ona gwĩ kũndũ na gũkũ ũguo gũtatigagwo ngari tondũ andũ wa ũtukũ gũka makohora magũrũ, makohora ngari. Komanda wa borithi Kiambu nĩ arutĩire mũkana mĩkora ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩagagia aikari matũũra-inĩ ma Limuru, Rari, Kiambu na Thika, akiuga mbũtũ cia ũgitĩri cirecemba kũhũrana na ekinaĩ. I have enough resources and I have also enough personnel to deal with them, and we are not going to condone this kind of menace at all. I would also like to give warnings to those also the border operators who are operating using knives, stabbing people and snatching people phones, especially within Loiro areas of Gatongora and Mutonya.
We have another syndicate which has been operating within Njunja, Kiaulia area, and another syndicate now which is operating in Thika. We are out for them, and we are not going to relent until we clear this menace. Handũ-inĩ ha INooro TV kuma Githunguri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Afitha a borithi kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ maikĩtie ngono andũ 12 arĩa marekũĩrwo gũkorwo marĩ amemba a gĩkundi kĩa wĩkinaĩ kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩagagia aikari a matũũra matiganĩte kaunti-inĩ ĩyo. Komanda wa borithi wa Nakuru Samuel Ndai agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde augĩte ekũĩrwo aya 12 mahithũkĩirwo hĩndĩ ya mũngũrũrio wa kũhĩtana na ekinaĩ icigo-inĩ cia ũmbunge cia Nakuru ya irathĩro na ya ithũĩro. Kate Muthoni ena riboti makĩria. Mithogoto ya bangi, tũhiũ, mĩthemba ĩtiganĩte ya thimũ, mũcinga o hamwe na kandi cia thimũ nĩ imwe cia indo iria abitha borithi a kaunti ya Nakuru mahithũkĩtie thutha wa kũhobanĩria na kũnyita ekũĩrwo 12 a wĩici. We managed to get items like the mobile phones, close to 12 of them. Knives, dangerous weapons, including knives and the other assault weapons. Ekũĩrwo aya arĩa maikĩtio ngono matũũra-inĩ ma Pondamali gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nakuru ya ithũĩro na Lakeview gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nakuru ya irathĩro marekũĩrwo nĩ amemba gĩkundi kĩa wĩkinaĩ kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩagagia na gũtharĩkĩra aikari a kaunti ĩyo ya Nakuru. We managed to arrest in total 12 suspects. Who in connection to the famous illegal gang, the confirmed gang. So six are held in Kaptemba police stations, 6 are held here in Nakuru police station, the famous central police stations. Kumana na wongerereku wa ciĩko cia wĩkinaĩ matũũra-inĩ matiganĩte ma Nakuru, afitha a borithi meranĩire gũthiĩ na mbere gũtabania mĩũngũrũrio ya gwethana na ekinaĩ o hamwe na ya kũhũrana na wendia na ũhũthĩri wa njohi ngananie na ndawa cia kũrebia. So we'll continue with the operations, including even the illicit brew, the second generation. All those we put them together, so we'll sustain the operation going forward, so that at least we make Nakuru County generally, and more specifically Nakuru town, Nakuru city, to be a place that where anybody can come and invest, do his or her business in a very free atmosphere, free from any kind of crime. Ekũĩrwo aya magũthitangĩrwo mahĩtia matiganĩte arĩ hamwe na kwĩharĩrĩria gũtabania ngero. Ngĩribotera INooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Tugethie na mbere ngwatanĩro ya Azimio la Umoja nĩrugũrĩtie mũtambo wa nenda-inĩ kũrĩa Akenya morĩtio gwĩkĩra thaĩri cia kũregana na ũtongoria wa President William Ruto na muoroto wa kũmũthingĩrĩria agũithie thogora wa mũtũrĩre. Ngwatanĩro ya Azimio yanĩrĩire mũcemanio wa rũciũ kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji ũrĩa kuo na kũria Akenya gũthiĩ na mbere kwĩyumĩria mĩrũrũngano-inĩ guothe bũrũri-inĩ nginyagia rĩrĩa President William Ruto agathikĩrĩria mateta ma mũng'ethanĩro. Mwangi wa Maina na riboti ĩno makĩria. Mũkenya wothe ũrĩa ũraigua taiganĩire na ũtongoria wa President William Ruto rĩu arĩ na mweke wa gwĩkĩra thaĩri yake rũrenda-inĩ rũrĩa rũrugũrĩtio nĩ mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga, kũrĩa Akenya milioni 1.2 marerĩkana gwĩkĩra thaĩri ciao. Is ID number. Odinga augĩte rũrenda rũrũ rwa www.tumechoka.com nĩ njĩra ya mũingĩ gwĩcokeria hinya ũrĩa ũthukĩire atongoria, kuna nĩ maremetwo nĩ gũthikĩrĩria mũingĩ na kũrongoria maũndũ marĩa mahinyĩrĩirie Mũkenya na kumethera kihonia. The digital platform we have unveiled today will therefore run alongside manual or physical signature collection, and we urge Kenyans to feel free to choose between digital and manual platforms, whichever they are comfortable with. Odinga akindĩrĩte ũhoro ũyũ akiuga ũngania wa thaĩri ici nĩ ndũmĩrĩri kũrĩ president atĩ Akenya matikenetio nĩ mũrigo wa magoti ũrĩa makuithĩtie na rĩu ihinda nĩ ikinyu rĩa kũhe matũ mateta ma atongoria a mũng'ethanĩro hamwe na mũingĩ. This is part of the campaign of resistance, the civil disobedience and citizens' actions that we have decided to pursue to force Ruto and his regime to respect and listen to the people. Ngwatanĩro ya Azimio yugĩte ona akorwo matirĩ na kũndũ gwa gũtwara thaĩri ici hinya wothe ũthukĩirwo mũingĩ nĩ gatiba na no ihinda tu thirikari yone kĩrĩa gĩkumana na ikinya rĩrĩ. Odinga augĩte thirikari nene na mbunge nyitanĩte kũhinyĩrĩria Akenya na Wakenya manyitanĩte kũregana na thirikari amu ndĩrarũmbũyania nao. Both the legislature and the executive
have ganged up against the people, and the people have been left on their own. In return, the people have decided, rightly, to gang up against the executive and the legislature. The people have decided to invoke Article 1 of the Constitution. Thutha ucio Odinga na atongoria angĩ a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja merekeire nginya thoko ya Kenyatta gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Lang'ata kũrĩa marĩanĩire irio cia ranji na thutha ucio kwarĩria kĩrĩndĩ kĩnene kĩrĩa gĩkwĩyumĩrĩtie kũmamũkĩra. Atongoria aya morĩtie Kenya gũkeyumĩria mũcemanio-inĩ wa Kamũkũnji ũrĩa ũrarĩtio mũthenya wa rũciũ na njĩra nene hamwe na taũni ciothe bũrũri-inĩ nĩguo kũhurutĩra mwaki wa ũregani. Tumechoka hiyo kodi ambao wametuwekea. Tumekataa bila hata kujali wewe kama ni Azimio ama ni KK. Kila mtu anaumia, sio? Kila kitu iko juu. Karo ya shule ni hiyo. Tukawaambia msiongeze ingine. Ruto hakusikia. Anasema yeye ndiye anajua. Sasa tumemwambia wewe utajua hujui. Atongoria ya maugete marina rivoti thirikari nĩ ĩrabangira atongoria Azimio kuma gĩtaro kĩa Mount Kenya jama ende gũtirĩ ũndũ ona umwe ũkũmainainia. Morĩtie maabitha a borithi kwaga gũtea mawatho ma kũhũthĩra hinya mũkĩrũku makiuga nĩ megũthiĩ igoti-inĩ gũthitanga arĩa othe megũtharĩkĩra mũingĩ ũkĩrũmĩrĩra wĩyathi wa gatiba wa gũtabania mĩrũrũngano ya thayũ. We are aware of your plans and we want to warn you and tell the world that if anything happens to the leaders from the mountain or their families, it will be on you. Ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ititirithĩtie ũngania wa thaĩri milioni 15 cia kũregana na wathani wa President William Ruto hamwe na mĩrũrũngano ĩrĩa mathiĩte na mbere na gwakĩrĩria no kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ ya gũthing'ĩrĩria President William Ruto athikĩrĩria mateta ma Akenya na magũithagũithĩria thogora wa mũtũrĩre. Ngĩribotera INooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Thengio muno Mwangi wa Maina na riboti ĩyo ya mĩrũrũngano ya mũng'ethanĩro no tũgathiĩ na mbere na gũkũmenyithia ũrĩa maũndũ makaikara mũthenya wa rũciũ. Ũthiĩte na mbere kwĩrorera mohoro ma INooro Hwainĩ gũkinyĩria hau tũkinyĩte twambe twĩkĩrie o hanini tu no nĩ tũracokereria. It hasn't been easy to find the right diaper to protect Celeste's delicate skin. After trying many diapers, Pampers proved to be the best for my baby. I tested it myself. I placed Pampers and an ordinary diaper under clear bowls with a hole in the middle. I poured 1 cup of water in each diaper. I saw that Pampers absorbed 2 times faster. So almost no wetness can be felt on my baby's skin. I only trust Pampers for my baby. Go try it yourself. Introducing Thabki in Kamba. Thabki, If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal tests the bonds of many, as in this story of Thabki, a beautiful, lively and intelligent girl who faces all challenges in a positive way. Ntakitale ni etie andu taitu twakwata andu matwendete na ngoe mwetu wa amituki. Watch Thabki in Kamba on viewsasa.com. Asi akamba ni twabikewa. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Niliachanimua kitusumbua kipata 30% max. Nani amefunza mtoto mdogo kuibia mpaka anapata 90? Hatuko mahali ulituacha kama sikio. Tulishagundua siri.
Ni tamu. Kwani unga imepika hiyo ugali imewekwa nini? Imagine imenichangamsha mwili mpaka akili. Unga wa Bingwa Premium ndio siri. Dad, tangu tuanze kupika unga wa Bingwa Premium, mimi na bro tumekuwa mabingwa kwa njia zote. Bingwa ni tamu, siri ya mabingwa. Bingwa Premium Maize Meal kutoka Graden Millers Limited. Watengenezaji wa unga wa mahindi wa Wema na Bingwa ngano. Bingwa Premium Maize Meal, siri ya mabingwa wote. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno na nikyo tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magi kiro kia iguru editwo ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitwi ati mahinda ni mbeca na nikyo tugukinyagiria kiria urenda oro hari uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Tigo kuhiriria bypass Asha ni kuhutia Greater Eastern Bypass Ruiru Murera RD Properties Limited. Twina broti cia 40/60 Ruiru Murera na mugoda uyu ukomeire Greater Eastern Bypass. No ake mucie kana nyumba cia ukomborithia tondu bypass ino yekirwo rami broti ici nicio cikahaica bei makiria. Thogora ni 1.9 million na cio title deed cie tayari. No kuona broti kuriha na kuinuka na title thimu ni 0740650650 kana utosherere Ruiru Town Star House gorofa ya kana kurigania na Ruiru Bus Park. RV Properties Limited, the best investment on earth is RV. Nitwacokereria na riu tuthie kaunti-ini ya Kiambu kuria mubango wa gwaka damu ya thiririka kuria gatondo ya muhuro ni wambiriirie kuringana na mubunge wa gicigo giki. Aikari ni magete na giikaro na kambuni ya utambia wa mai ya Athi na magetikira damu ino ya kwota uria Karo Kinyugo Mwaura aratariria. Kuringana na mubunge wa gicigo gia Gatondo ya muhuro, mubango wa gwaka demu ya thiririka ni wambiriirie guku akiuga kambuni ya utambia wa mai ya Athi nigite na giikaro na arimi na ikaria matura maria makuhutio ni demu ino na magetikira waki uyu uthie na mbere. Maundu ma mothe mekagwo kuringana na kuiguithaniria na nikio wona tugwitite arimi othe na nimatuhe go ahead ene migunda ni matuhe go ahead ya uthikwaje gwika uthuthuria wa mbere wa kiambiriria tondu maundu kiria mekite ni ati rimwe ndeto ni ithia ikongithio kaheana ndeto iria itaricio tondu mucemani uria tuma naguo twaiguithanirie na arimi acio othe aria mauma kuo na masaina na gutiri murimi ona umwe wakararania na uhoro wa damu. Ona gukiri ogwo aikari aya marauga ona angikorwo ni marenda kugia na mai hari bata guthingata mutaratara uri no theri gwakinya ni kuri haria maguthamio migunda-ini yao kuria gugwakwo. Tukwatiri mirihireri miheni turarwa muno ya demu yo okwo ni baba kana obecha tu na taitu no wanyita rocio sodu aneo mudu ni mudu mudu shida na milioni 5 nana nasa kwa mwana kila milioni 5 wanyita na no becha ne koma pesa ni sesani ego da maha tutige shagi okwo ti uguo thirikari iko no ne handu guturia kamugunda ona kugura mugunda handu kunega andu becha kajire mbere ni mundu uria wothe utari na taito aroro na njira iki nigetha aria mena taito ni matigakineo bia tucoke tuiguage ki mugunda ni wathire tuke tuwirwo ikai atia umirai koguo ri ni hakwa ndiraregana nayo no mutaratara wiki atia urumirwo na njira iria yagiriire tondamu turamenya ikonina migunda ya andu 50 iteithia andu milioni na kindu koguo ri maendeleo mokaga hindi ya murani na andu aria nini marahuthika magateithia andu milioni nyingi.
aikari maugite maikaraga magumirwo ni unyihu wa mai na waki wa demu ĩno ni uguteithia kwarahura urimi na mawira maria mangi marabatara uhuthiri wa mai. Tutigita mahaita muno nginya tukagira kundu kunene muno. Nie kwaja haha niho hakwa na nie ndironaga mai. Taringi taru ndi ukorare na riua inene turona aringi mai he wiki rita rimwe kana maita meri. Na nona ringi wonete mai wiki rita rimwe kana maita meri ringi ni ukuona ni uratheneka tondu ringi ni mwahura nguo mwena mahiu murahe mai. Na mai maria turetha umuthi ti mai ma guthie Nairobi ni mai ma guku ma kunyuo ni andu agatundu. Ni mudre ndirahaga na runa ko kwina damu na itiratuhe mai na ito ginya tugithe damu citu iria cigutuhe mai. Demu ĩno ni imwe hari iria thirikari ya Kenya Kwanza iranĩire gwakĩra aikari nĩguo kũhũrana na marũrũ ma ng'aragu rĩrĩa mbura yaga kuura. Ngiribotera INooro TV Getwa Karo Kenyugo Mwaura. Murugamiriri munene wa bengi ya Equity ni atugetwo na ngerenwa ya gikiro kia iguru ya Life Achievement Award ni kambuni ya mohoro ma wonjoria ya Africa. Igongona-ini riria ritafaneirio muciini wa Sun City Africa ya muhuro na riria rirehete hamwe nguthi cia wonjoria nikuo Dr. James Mwangi ahubeirwo thumbi ino ni munini wa president wa bururi ucio Paul Mashatile. Ngerenwa ino iheagwo mundu wihotanire wira-ini wake na akarehe ukuria na uthii wa nambere kuri muingi na James Mwangi ni ekuranire utongoria-ini wake uria uhotithitie bengi ya Equity gutongoria gitaro-ini kia Africa ya irathiro na ya gatagati. Sometimes, dirt can give us something back. That's why I use new Omo. With naturally derived stain removers, it penetrates deep to reach the toughest stains for unbeatable stain removal. Top Care Alliance Kenya. Muriega, ni Peter Gichuki, Chairman Top Care Alliance. Ene oe gutire mbeca nini. Fata no uria ungicibangira ukago ku Top Care na kiu wina kio twambanirie nawe thabari ya kwigotera mugunda. Ririkana undu uria tukorwo twikiriire muno guku Top Care ni gukuhe title deed na ihenya muno. Migunda itu yothe tukuirigire wega tugagwikirira ngi perimeter fence na ikingi cia koroga niguo gutigirira kwina ugiteri wa kuigana na cio barabara cia thiini tugagutemera wega. Twina mugunda juja wa 595,000 na Joscan 495,000 tucerera Ruiru Town Greek Towers kana tuhurire thimu o riu 0708 000 ikana Top Care tweranire ati ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Imara Lands Investments Limited ikoreto eremia ketatu ya uheani wa title deed kore we moigithia Jumamothi mweri mirongo na kenda the 29th of July neturagwetira igogona inere ya uheani wa title deed ne Korea Maxland Hotel Juja. Reu tukureheire 3% anniversary discount. Joska 499,000 Nakuru, 295,000 Nanyukie, 225,000 Matu, 200,000 Horazimo, 0717 444 333. Mara Land Investments Limited, Shamba Kwawote, title deed Kwawote.
Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. We mwega, ritwa riakwa ni Bishop JJ Gitahi. Ndi haha nigetha ngumenyithie ati ona tukirigagirira muoyo kwina magai mangi guku thi maria Ngai atuigiire. Na nikyo ndi haha nie mwene Bishop JJ nigetha ngurehere ngundu itari ndugurie guku mwena wa Mombasa Road Konza SGR. Broti citu ni cia 50 by 100 turakwenderia ciringi 850. Ukariha deposit ya 1,100 na cio ingi urihe na ihinda rĩa mĩeri 6 na nĩ niĩ mwene ndirakwenderia. Nĩguo kumbukumbu broti yaku aranĩria na JJ Land Merchants Limited kuhitukira namba 0745 950 930 kana ucere wabici-inĩ citu haha Kiambu Road Ridgeways nyũmba ĩtagwo Landfield Arcade kũriganĩra kanitha wa Catholic. Maya ndamenyaga yamwirire uria baba wao wanjirire tugithio na mbere. Ni mwacemanirie na baba wao ringi? Nie ndena rutha rwa kwihinga, onake ni aramenya ni ndirehinga na ndanangiria wewe ukunjira ndikehinge. Mahira ai kweli moria ndio ni mutumia onge ati kugia na muiritu muthaka ni ta kuhanda kigwa cukuru-ini ciana ciothe iria iria ikiudaga okenyu. Hora star 334 hash ushagure lipa na Airtel Pay Bill ushoke ushagure KPLC. Netwacokereria na riboti cia mathako. David Cheruiyot niwe muhotani wa ciringi nuthu milioni thiini wa gĩuthi gĩa Shabiki Kaende Jackpot kiumia gĩkĩ. Cheruiyot ahotanĩte thutha wa kũratha mĩbira 13 na akagĩa na pointi 11. Akiamũkĩra ceki ya kĩgĩna gĩkĩ, Cheruiyot augĩte ekũhũthĩra imwe cia mbeca ici kũrĩhĩra ciana ciake cukuru nacio iria igũtigara ahũthĩre kũrĩkia mwako wa nyũmba yake. Nilituma kwa 29,063 na nikakuwa mshindi na nikatuma tu shilingi 50 na nikapata 11 out of 13. Hii pesa nitatumia naye kusomesha shule na kumaliza nyumba yangu. Kũngĩna kuo mĩaka 3 kuma rĩrĩa mahenya ma Ndakaini matafanirio rĩa mwisho, rĩu aharĩria mahenya maya nĩ meharĩirie gũcokereria tarĩki 16 mweri wa kenda mwaka ũyũ. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ amenyereri a marĩa matũrigicĩirie a ngwatanĩro ya Ndakaini yugĩte mahenya maya magatengererwo o kaunti-inĩ ya Murang'a na marongoreirie atengeri 3,000 na kambuni 50 iria igũteithia gũkinyanĩria mahenya macio. Mbeca iria ikonganio mahenya-inĩ maya igateithĩrĩria kwarĩra mĩbango ya kũmenyerera ndemu ya Ndakaini. It's a well-known race and a hard race. It's the hardest half marathon in the world. The second one is in Sweden because of the terrain. And we are happy this year. We are going to have a Ndakaini marathon. It will also attract more participants and provide an even better and more fulfilling sporting experience in our country. This event has been a breeding ground for athletes, not just one for competition, but a breeding ground. A lot of our world champions, Olympic champions were actually discovered in Ndakaini. If before you go for a big event, you need to test yourself in Ndakaini. This is where the rubber meets the tarmac. Na kuma kũu iharo-inĩ mwĩroreri hau nĩho tũgwĩkĩrĩra gaturumo mohoro maitũ ma INooro Hwainĩ mangĩ na njĩra ndaya no na ciehanda thaa 3. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko etagwo Wangari wa Macharia, niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Thiĩ na mbere na gũikara mĩtambo-inĩ.
niĩ nĩ ndĩrehinga.